Thukuru-inĩ wa Jufred Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kuona mba nene andũ kuma taũni-inĩ ya Kagumo mekinyĩtie na nĩguo makagĩa na ihinda rĩa kũrĩanĩra. Na thutha wa igongona rĩrĩ gũtabanio rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arĩa marĩ na ũhoti gũkorwo makĩririkanaga arĩa matarĩ na ũhoti na nĩguo gũkinyanĩria wendi wao makĩria mambura-inĩ ma thigũkũ. Arĩa matarehota kana mũndũ ũtena thigũkũ oke tũrĩanĩre hamwe, toguo nĩkĩo ĩyo nĩyo thĩmu ya thigũkũ. Ndukari ũrĩa wiki angĩkorwo wĩna ũhoti ũka-invite andũ arĩa angĩ mũkarĩa thigũkũ handũ hamwe. Jufred Munyiri ũrĩa ũkoretwo agĩtabania igongona rĩrĩ oro mwaka augĩte atĩ Akenya aingĩ nĩ makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩire kĩmũhuko, na ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie thigũkũ yao ũkĩringithanio na mĩaka na hau kabere gũkũ akĩhinyĩrĩria mũingĩ kũgayanaga kĩrĩa menakĩo na arĩa matarĩ. Kwĩna thĩna na koguo ni no twĩkire ũrĩa andũ mecirio na thirikari ĩthikĩrĩrie ground yone atĩrĩrĩ andũ nĩ maũndũ marĩkũ marahĩtũkĩra nĩgetha mateithie andũ mahote gũkoragwo na kĩndũ mangĩrĩa na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa aingĩ arĩa magunĩkĩte makindĩrĩte makiuga atĩ mwaka ũndũ ũkoretwo ũrĩ mũhũthũ kũrĩ ona Akenya aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Twarĩanĩra rĩ ona ũngiumĩra barabara ũgĩikũrũka ũguo rĩ tũthiaga tũgĩkaga ithuothe. Nĩguo bũrũri wothe ũtĩthigũkũ andũ matĩna mbia. Na rĩu mwarimũ nĩ atũbotire gũtũrathima na tũnyita thĩinĩ wa Kagumo yothe nginya andũ mumĩte Gatwe, makauma Kĩaragana, makauma Kabonge, makauma Waigiri, makauma Kare-inĩ, na mothe mokĩte magacemania gũkũ kwa mwarimũ tũkarĩa ithuothe tũkĩiganĩire ithuothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.